Ohwo a kuma mabũrũri ma na nja arĩa mokĩte gũkũ bũrũri-inĩ mũgarũ na watho gwetha mĩaramano maikĩtio Kenya nĩ kwaga maratathi marĩa magĩrĩire, gwĩkuruhania na wĩici, wendia wa ciana ũndũ ũmwe na kũnyita ciana kĩa hinya. Riboti ĩno ĩrutĩtwo nĩ kamĩtĩ ya gũtetera ihoto cia ũmũndũ KNCHR kũrĩa yugĩte aingĩ ao nĩ a kuma mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro. So we found 78% indicated that they had been arrested by the Kenya police. Again, 10% by private citizens, 4% of the respondents also stated they were arrested by either CID or immigration officers. Abithaa mũnene kamĩtĩ-inĩ ĩno oigĩte gĩcunjĩ kĩnene kĩa ohwo nĩ kuma bũrũri wa Uganda. 32% had stayed in the country for about 5 years or less than 5 years, 17% again 3 years, and 20% for almost a year. 70% are individuals that are across the borders. And most of the times, you find that the communities across borders are almost the same. You find if it is Somali, we have Kenya Somali, we have Somali Somali, and we also have Boranas from Ethiopia. Arĩa marĩirie rũhonge rũrũ moigĩte mokĩte Kenya gwetha wĩra, gwĩthara ngũĩ, gũcerera andũ ao na angĩ kũrehwo nĩ ekinaĩ arĩa mendagia andũ. We have migrants who have stayed in Kenya, even though they are still irregular migrants, they've been able to form families here, and sometimes even when they are arrested and they're taken through the system and released and repatriated, they end up coming back to Kenya again to address because they have the roots or they have the families that they have already planted in Kenya. Riboti ĩno yongereire thirikari ĩkoragwo ĩgĩte makĩria ma ciringi birioni 2 oro mwaka kũhang'ĩra ohwo aya, kĩgĩna kĩrĩa moigĩte no kĩhũthĩke mĩbango-inĩ ĩngĩ ya ũkũria wa bũrũri. The interaction of arresting a migrant commences all the way to the investigations, presentation to court, the charging, the prosecution, the sentencing, moving from one point to another, then the entire repatriation process. Hĩndĩ ya gũikio ngono nĩ borithi, amwe a ohwo moigĩte ihoto ciao itirũmagĩrĩrwo, gwĩtio mbeca na mathĩna mangĩ maingĩ. 44% of the respondents alluded to the fact that it took them 48 hours before they were presented to a court of law. Again, while 25% said it took 2 days while they were in prison cells, and 35% of the respondents stated they were taken to court within the stipulated time of 24 hours. Agĩtetera borithi, mwaria wa rũhonge rwa borithi Charles Owino oigĩte borithi makoragwo makĩruta wĩra kũringana na mawatho marĩa marĩ ho. Our main duty is to enforce laws and regulations as stipulated in the books. And therefore, I would request the Kenya National Commission on Human Rights to move further on this particular report and get out ways in which maybe we can come up with legislation that would improve on the rights of these individuals. Ngĩribotera Kameme TV, Njĩta Gĩtau wa Wanjikũ.